na mukoragia na kama waka ngethe ndomwe na speaker wa tene wa kule county ya Nyandarua gitondegwa wa Home rumuthire twaririe Ndereti ikoretwo kuo na ni ukoretwo kimeigua no keyuria kai guthiaga atia kana ndi atia wega tukurora nako bururi witu twenda kureherwo muthire twaririe horo wa GMO na GMO muthenya muthire turamiariria kumimenya niki muhuhu wayo ugwati wayo na hihi ondore kurakira gwati ata kuririo citu cia unduire macio turariria muthenya muthire mutaramu wa maundu megi horo wa uthi wa na mbere ondumwe na urimi kule university ya Kenyatta University etagwo ndagitari Patrick Bataru wikorona kiuria kana woni na by SMS kuthini wa studio ni igire inyanya umuthire ke tuthome tondo nani ndoya karamu nigetha nani ngoro ngithoma na ngikoro ndarigano ni kuria kiuria gyaku ndumira ni ngukuriria kiuria gyaku makiria kigie Ndereti no yothe ya GMO na by SMS ni igire inyanya no githia Facebook page ya Inoro TV tu live na ni ukorwo giturumirira na njira iyo ya mitandao reke nyambe nyite mugeni wakwa ugeni kuhana tia gutira uri okuo ndiokuo na uragithomithia kuria Kenyatta University no turathomithia kuria Kenyatta University ru thomithagia kina ki ni thomithagia maundu megie uthi wa na mbere sustainable development na maundu megie policy policy ni tigeta mitaratara kuguri togo taru policy tono ya mitaratara ta policy teno ya GMO ri yajagia kurigethe nginya gatuika teno mutaratara kuhuthika ni thirikari atari ni retikiririe ni gwathia ni konseja guka wa mbere kuri maundu maingi macira maingi maciragwo makarora wagiriru undu ucio makarora uteithio umirithio undu ucio makarora ni atia maundu mara mangirehe thina maundu mara mangituma andu marege undu ucio uteithio ka kindu kiu kiri na wagiriru thina wa society thina wa muingi Nikuguru ta policy tene ya GMO ni jigwa yarutire kwariririo tene ugathondekwo kamiti cia mwanya igathi kimiroraga tondu ramenya riu uhoro ucio ni wa science no uhoro ucio ni ukorotwo kiaririo thwa miaka 10 uguo na riu no mwaka thirikari karora maundu mana kuja maria mena kuja mana maria megu kuna wagirirwa indo icio tondu maundu macio no muhaka maikare makiroragwo nigetha matikarehe maundu maria matagirire guku na makarora advantages wagiriru ni uri kumuingi ni wagiriru muingi kana ni kindu gyoke gituthukia treke rote trabe tondu ya tuingire GMO tumenye GMO ni kiri hena concern ya mukenya kugia guoya ona tare ramenya wega wayo kana uru wayo hena concern no concern ile nene thindora munene ni kwa kumenya ni ndui na no kontu twabiririe ni ndui GMO ni ki GMO ni ki GMO kana ni kuga atia tutiri na cigo cia Gikuyu no maka tuthiri cigo nyingi muno cia Gikuyu cia Gikuyu nigetha tondu riu GMO genetically modified organism ni kindu mumera kana ona nyamu gigathondekwo na science gigathondekwo laboratory gikarutwo muhiano wa kindu kiria gigekirwo kindu giki na njira githuguruka ugati gikarutwo jini ya kindu kiria ikarehwo kindu giki nigetha kiagiririe kindu giki na nguheana ngerekano ya mumera itagwo baba itagwo ya BT cotton BT ni bacteria ikoragwo tiri-ini BT cotton itagwo Bacillus thuringiensis no ni bacteria gutiri handu itari ni natural ikoragwo tiri-ini wothe na mahaja ni ukumikora igatwa BT itagwo BT no ni kunyihia Bacillus thuringiensis riu bacteria ni wikaine ikoragwo na thumu poison ingiuraga tutambi turia tuthukagia baba na gutiri kindu githukitie kithinagia murimi wa baba ta tutambi tu no ni kuyaine kumote ni kuma miaka 30 ati bacteria no ni koragwo na thumu ungiuraga tutambi riu science iria yathire na mbere ikihota kuruta thumu uria gweka tambi kale gweka bacteria kale jini iria
igekirwo jini ya igekirwo jini cia baba nigetha baba uri ikahota kwigitira hari tutambi turiku handu ha kugura ndawa cia goro muno na ndawa icio by the way ona nici ikuru na mathina maingi muno nituwi uguo insecticide riu baba uri na wako mutaalamu wayo witagwo Dr. Watu ni urugano rwega muno tondu ni arakorwo na program iyo kuria karo baba ni kota kuhurana na tutambi wenyewe ta kuhurwo ndawa no ndakiona ngai natural ria tuhete gatambi ka bacteria karahurana na tutambi ini why do we then have to do dikigira tumatinde tugicoka genetically kana GMO ni tondu kari haria ri gatirateithia kari tiri ni ragiteithia naki no ethire ndoko baba kuhandwo ndengiri baba wenyewe kuringana uria yukire ndingio ya bacteria ria ni uria ndu akimakia no ta riu uguo rauga no ta kuga ati uikare dawa ini ya malaria hone malaria ono ngibikinyanga wakihona ithu tomaka wa biomiria no nginya memerie malaria tab indi toguo nigetha ndikiuria haya tajokerie ni giki kiariri wakinjira atiriri one munya one ino ni nyamu tondu bacteria ni nyamu ni living organism neno ni crop kana ni mumera koguo GMO ni rogaga kuma kwi nyamu na mumera koguo no nyithanie jini ya nyamu iditaino yeni nigetha irehe kindu kiria kiharia kirahurana na tutambi giuke hari bebe niyo nigetha yage kurio niki nyanya yo nigetha yage kurio ni tutambi riu murimi ndakubatara gwika atia ndakubatara batara dawa cia goro ingina ni cira muthukia iyo ni weregitira riu nitagwikirwo nyamura nitagwiguthecwo vaccine nitagwithecwo athecwo nigetha hote kwigiri no niki kiratuma andu makona guoya taru research ni ratwira ati kuria Philippines makuraga he mucere maheagwo jini ya vitamin yo yumite ko ni toke-ini ndikuririkana kiria rusitwo kuma kuri kioi no ni kiritwo mucere-ini ni kiritwo mucere-ini mucere irio ukuragia no kauma na vitamin no gateithiriria kuri kuhurana na wagi wa vitamin A VAD na ito golden rice yes mucere ucio golden rice na niguo heagwo ginya ciana thukuru ini golden rice na to kugitira mirimu ginya kugitira wagi wa mai gukorwo stress kudutani mai kuri technology igiri ukaga ikahota ati beberia kana nyanyeria nikota guikara nikota gukura ginya kutaruta na rio gutakwena ngaragu uguo kana rio ini gutari na mai maingi ini reke ndiuria atiriri ndagitari na ici ni ciuria ndirona andu makindumira haha watwira GMO kiria getuma irehwo ni ku address kindu kiretwo food security tungikihuna tondu ni twaki address thina wa mbere ni kwaga irio then tukani gitonje gwicira rwa food safety kana irio cituraria nacio ni njega riu hau niho horo uri tondu gutiri uira uriho munene ati nyamu icio irio icio no ituthukie tondu irio icio ni iritwo miaka 30 miaka irathie 40 riu guoyo uriho ni ati ungika gukaumira kiundu ni maundu maingi muno tu irio nyingi turiaga ikagatu allergy kuri ingi ona tutaramenya maundu maingi muno gutiri twakorwo turi 100% sure ati tukorwo turi ati na uira muigano ati kindu giki no muhaka giki atia giki kiagirire 100%. He mundu ramaka taru ndiroragia ndera andu ni gwaririo horo akanjira we gikwa kiraiganira bucket re gwacira iganira gwacita ngiganira kiondori imweri riti koibia ibetio kwaja no ganyara twikatia ruambio tarire ndenda weheria nginya mihuhire ikwa ati GMO ni gutheca uthecaga kindu nigetha kinene avana gutiri uguo uria kuri ni ati mbegu yo ithondekeirwo laboratory na ti horo wa kuneneha ihi uigi yes ito bebe ni gukota gwikirwo ni ukara guthondekwo mbegu ikuhota kuruta bebe nyingi hari bebe mwe
no horo wa kuibia kana ucio niguo retwo ru muchene uri uri kana mehe icio tondu ria kuri ni ati kuri GMO ndituge GMO maita meri kuri GMO ya kuingihia irio na kuri GMO ya gutuma kiri urakuria kiagirire ta kikaruta vitamin no gite kuri naturally enhance kana ona go gituta thituta mucere ucio twauga mucere nduri vitamin yutaga naturally mucere urukoragio mweri koragwo na vitamin starch no GMO nikuhota gwikira mucere ucio ukaruta vitamin uguo nitukwaririe no ri kuo witagwo golden rice ukoragwo kore Philippines na Asia maburi maingi ma Asia kogo donatriri taru no tumenye ringi ona tanuguriire kanyamu kangiteithia mundu tuthi kwino go turute ka gene kau tuka tugekire mbembe-ini citu kana kirute kiyo ni ru GMO na njira ni njira na njira no to no hari utaramu ini hari utaramu uri ho no idea ri ho ni ati jini ria gikorwo no eteithie mumera uria wagirire wage kunyitwo ni ba kiroko ito nduguti kindu kimakagia murimi ta ukahanda nyanya umuthi ciuma njega hwaini rucio kiroko ugiukira ni nyumu ciothe riu kungikorwo kindu kingiteithiria murimi kwaja murimi munini wako uria gwito wa magana kana gia kanja ahote gukuria nuthu ike ria koragwo nayo na akorwo makonia meri mataturi niki kigiria ha ritareke tukeru guoya rurike twaje guthoma na ndio nyambe gugeithia ni your fellow scholar Dr. Paul Kifisho ajira mukoragwo nake kuria mukoragwo nake kuria ni muthomithanagia arajira atiriri he's a member of the doctorate holders of Nyeri wa Nyeri ko Nyeri wa magana turete twaburi ni ndakumenya wa magana gutingiriga haya riu ri tareke tukeru uhoro wa riri nitwagicenjia gene ya mumera uria turaria ndugucoka olte ginya our genes twaria gutiri kindu kirina uira wa gutuma ati ni gigwika ati kicenjagia mumera uria not mundu waria hau niho hena guoya guoya cio nduri na muthingi tondu aranjira ati andu maranjira ati ha ndona ginya message ciao ta twire atiriri taru we ndagitari we ndagitari we ithirukiretwo ni kamera ciothe Kenya ungithie duka-ini ukore ino ni nguku ya GMO ino ni nguku ya kienyeji ungithura iriku ndingithura iria irandehera umire wako ino ya GMO ni ri na vitamin na nicio ndirani ni ndingigura yes to jigwa ati rura siko ciandikitwo ati ukerwo this is organic and this is GMO ni wega kulipo ni hari uiro ni bataire gukorwo na freedom uyo ni mundu athurire haya ihaha riri ihaha niki gitumaga mbembe no ndagura ya GMO dame yakura ndingimicokia mbegu thi ni hari kaundu keho na kaundu ho guoyo ri in fact hau no niho thino ure okere wa nyamu wa maundu ma technology na GMO tati bebe icio na mbegu icio ni ikoragwo na kindu imwe niri kindu gitagwo terminator gene ni takuga ati wahanda mbembe yo ukugetha rita rimwe ndungiga mbegu tutoria shushu witu mwale wa kiruthu age thathuraga mbembe ria njega no gu ni kaundu keho thi ago ni waru twagethaga tukaiga tubegu twagugacokia thi ikaigwo haria na kuri cia igwo itara ikahandwo mwaka uyu ungi na ni twahoyanaga mbegu ona mwiko akiuga mbegu ndiumanaguo riu turarehe undu witagwo wa utamaduni wa irio ugwati uria uri munene wa GMO ni kunina utamaduni wa irio kunina irio citu cia unduire na utamaduni wa irio kuhayana kuu ni kwa bata muno irio to kuhanda tondu akigwa atiriri ati irio icio imwe kiro sukari nigetha ihote gucama wega wakora ngo ni gikwa ni of course gitiri cama muno fakti no gigikia rurimi-ini ni tweragwo ni mucamo retagwo umami ti mururu ti sukari ti cumbi ni umami nduri na kindu ngeta gutariria ungicoka unjire
ciekiro gicukari gigitigo coka giturehe mirimu no turero ya cukari na kansa na ukuthutha riu wa mbere ndurwaraga ni undu wa kunywa cukari cukari ndurwaraga ni undu wa kunywa cukari urwaraga ni undu wa maundu mangi wanywa cukari ugoka ugeka atia waigara mwiri ukagira mwiri ringi ni mwiri waku urarega guthia cukari wega cukari ucio urekirwo gikwa-ini bwana githinjiri urekirwo gikwa-ini niki ni tondu ringi cukari ucio ni urabatarania kuri andu aria makoragwo matari na cukari wa kuigana tacokerio uyu ndakora kaundu he handu karahutia ngoro cia andu aria maratirorera turendwo GMO niki na nginya Nyandarua turate irio kini kiure kia mbere with many corruptions in Kenya we need to control GMO kwina mitaratara miega ya control GMO ria guka is it true side effects of GMO ni cancer and other chronic diseases oni joroga wa trokadero niguo ciuria cia ithatu bwana njirogeri uhoro wa irio Nyandarua ri ucio ni undu umwe tutire tura control maundu maki ma irio cia guteirio post harvest loss tutire tura control tutire tura irio nyingi muno ciuraga no kuri kundu gukoragwo na irio gutakoragwo na irio no irio ni kura irora Nyandarua icio nicio ciuria iria cia bata muno uhoro wa cancer na maundu macio gutire uira wiho icio riu ni guoya uriho utari na muthingi tondu gutire uthuthuria wa gisayansi uri weko konania ati no ni kuri ringi ni andu ni manyitagwo ni allergy ni kuoneke uguo ni kuri mukana ucio kuri andu mangire irio ucio manyitwo ni allergy no uririkane allergy ona ndikanira ndiranyuite dio niki ndirambiriria kuhaya kuri andu no ngihumbira na muringiti wa muthemba no wambiririe kuhaya koguo iyo ni icio ni maundu maria makoragwo kuthini wa uthii wa na mbere gutiaga kindu twabundu hau uguo kanini gakurehe ki haya good morning jitagwo Dr. Gesho tamuria kana broiler chickens ni example Gesho wa Madaso ni dagitari ni clinic officer arori atiriri broiler chickens ni ta muthemba wa GMO hapana GMO njokere uringi GMO njokere uringi ni jini irutitwo haria hari kindu kiria ikarehwo hari kindu gitahiana itegi sari cia muthemba umwe itari cia muthemba umwe na tucoke haria bacteria ria itagwo BT tiri-ini ikarutwo hinya uria uhetwo wa kuhurana tutambi koragwo naguo igakirwo haria jini iyo igekirwo haria baba-ini nigetha baba ile hote kuhurana na tu koguo baba ndigatinde kihurwo dawa nigetha ati irigiririe tutambi yes haya koguo ona ko no bebe ri bebe no icaririo jini ingi ciekuo ona ni kuri BT corn ini ikiritwo bacteria ria ciekuo America ino twetaga bebe ya roni ino tacokagio thi niyo GMO riu iriko itacokagio thi warikia wagetha ria mbere ndungimicokia kuhanda buria njui ni ati technology ya bebe uri ya bebe ithondeketwo na GMO kuri imwe ti ciothe no ni kuri imwe iri na utangihanda ringi na riu ugwati ni uriho tucokio haria bebe uri thiaga kugura thino no ni ati uri thiaga kugurira mundu uria wiritwo ni thirikari kana no uriguragira no igwa hakuhi ona kwendia uriendagia ukerwo bebe mbegu ino uguragire uria ndukanagure bebe ingi ndukanagure mbegu ingi yes na ngwiciria watho ucio urikuo ati chuchu nwanyitwo ni undu wa kuhanda noho ni undu wa kuhanda bebe ni bebe itari na marua itubebe twake turia arahandite to ningi twanya githigo ithi ndwarikana bebe ya nyagithigo ni aigetu athure turia twagacokia mugonda no anyitwo noho niki itondo ndarahanda bebe itari jitiki nukuno utari watho wa kambuni ya ciondekaga mbegu icio nigetha cithondeke mbeca riu ucio ni hindi turaria ucio niguo gwati uria munene uhoro wa technology ya GMO ucio ti thina uria munene ni ati maundu macio mararehwo ati uriragwo ukagurire kambuni ino haya ona okay sasa ehe ndukurikagia ati ona ruraya mabururi ta France ni maregire uhoro wa GMO
no nĩ marĩaga irio cia GMO no ciumaga ku Brazil kũrĩa nĩ marĩaga nĩ maimportaga no nĩ maregire kũhanda nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩu politics icio cia kambuni tondũ kambuni kũrĩ kambuni 5 nene mũno cigi GMO ithatũ ciacio na tũtigũcigweta marĩ ndigagweta ithatũ ciacio nĩ cia America imwe nĩ ya Switzerland ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya Germany na ya Switzerland nĩ yagũrirwo nĩ China na nĩcio ci-supplyaga GMO iria ta njĩra mũndũ ũcio na hinya nginya gũka kwĩra atĩ mami harĩa Ngemwa nyina ya Mũroki atĩ ndangĩcokia mbembe kana waru ciake iria aragethete mũgũnda nĩ kũnyitwo kana harĩa wa magana gĩtiara wa itukĩra gĩa kanja wa batũ atĩ wa Kĩrũthu ndangĩhanda waru ciake kana mboco ndangĩcokia rĩu ũcio nĩ ũgwati ti njokere rĩngĩ ti tekinoronjĩ no nĩ politics iria irĩ ho ciĩgiĩ GMO na arĩa maratindĩka ũhoro ũcio reke ngũrie ndagĩtarĩ no korwo nĩ tũtindaga na irio cia GMO no tũcirĩte mũno ndirĩ na ũira no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo globalization thĩ nĩ yanyitanire nĩ yaingĩranire nĩ tũgũraga irio nduka-inĩ ciumĩte Rũraya ciumĩte kũrĩ mwena nĩ maũndũ ma gũkũ ũrĩa magĩkoragwo mahiana ndũngĩmenya kana nĩ ũrarĩa na tũcoke tũririkanage atĩ nĩ twakwarĩtie ũhoro wa BT cotton nĩ ya GMO koguo na nguo ĩrĩa ũrekĩra nĩ kũhũthĩra andũ matina thĩna na nguo mũno tarĩ ta kĩrĩa mararĩa ta kĩrĩa ũrarĩa tondũ kwanja angĩkorwo kĩndũ kĩrĩte andũ guoya nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya gũteng'era thakame mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ya cancer ũndũ ũcio mũndũ angĩigua handũ harahutanio na kaũndũ ta kau atĩ nĩ kagũtũma hihi wongerereke kana aigua ũgwati-inĩ nĩ fancy ona tekinoronjĩ ona tiwe ngĩkĩrutaruta irute mĩrimũ ĩyo tondũ rĩrĩ ũgĩkorwo ũrĩaga kĩndũ gĩgũthũkĩra to jini ĩyo ya mũmera ũcio to ĩkĩeherie haya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo synthetic meat nĩ kũrĩ nyama ya synthetic ĩyo nĩ GMO rĩu nĩ kuuga atĩ synthetic hau ndinanyita tell us more about synthetic meat ũyũ nĩ Kim Kumaembu koguo kĩndũ kĩ science-inĩ yanyu ndiũĩ wa synthetic no nĩ kũrĩ kaũndũ karehagwo nga synthetic rice plastic rice ciumĩte China no icio ciarĩ ciaca mũno ni conspiracy icio haya ta gweta ũhoro wa rĩrĩ nĩ mũrage wa GMO na abnormal growth wakora andũ nĩo beast rĩu ngĩthiĩ ku America mahũthagĩra GMO mũno rĩ ũngĩmaringithania na ithuĩ kwĩragwo mena ciana ciao ciĩna ũritũ mũnene mũno hau harĩ na kĩndũ gĩtarĩ na rĩrĩ na umithio hau tũtarerwo tondũ ndũngiuga atĩ obesity kana ũritũ ũcio andũ makorwo marĩ nĩ ũndũ wa GMO andũ arĩa makoragwo me aritũ mũno thĩinĩ wa America makoragwo na problem ya obesity kwanja nĩ andũ airũ tondũ matihotaga kũrĩa wega rĩu no marĩaga nyamũ ciĩtagwo hamburger na ciĩtagwo na pizza chefe nĩkĩonaga mũndũ icio cikoragwo ici no hau hatirĩ na foundation ya kuga nĩ ũndũ wa GMO no but atiriri ndagĩtarĩ nĩ andũ no marakwĩrorera andũ marakũrora makarigwa atiriri we nĩ gũsupport ũngĩsupport kana kwa ũngĩga gũsupport niĩ ndirĩ na problem na technology ya GMO na njokere ndirĩ na problem kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ ũhoro ũcio tũkũgwetaga wa kũnina ũndũire wa irio citũ cia ũndũire mĩikarĩre ya irio na mbere kũbocagwo ũkagũre mbegũ tondũ nĩ thondeketwo nĩ kambuni fulani yani ũrerwo no mwaka ũgũre mbembe ĩno ya mũthemba ũyũ ndũngĩhanda yaku hau na ndĩna ciũria ciroria nĩkĩ haya tacokia gĩkĩ what is the difference between GMO and hybrid no cio ajira nĩ classmate wako godi na menya no ndagajira gitwa hybrid rĩ nĩ mũtukanio wa kĩndũ kĩhianaine genetically ng'ombe ya etagwo nguno kana nyameni one rĩu ĩkarutwo jini ya nyameni ĩgacoka ĩkarehwo jini ĩgekĩrwo jini ĩgatukanio nĩ mbegũ ĩgatukanio na ĩngĩ ĩrĩ mũrĩmo
Fresian Fresian iko kindu gitagwo Fresian kana ona kuu muri mwega thondekwo igatukanio nigetha irute irio nyingi iyo niyo hybrid no ni gwenda gwikira undu umwe ni ati ona no gucenjia maundu turiaga irio nyingi turiaga guku ni jeji no ti ringi ti GMO na ni gukurite ndakwira ati technologist uria munene muno ni Ngai o riria arutire rubaru rwa Adam akirwikira yes nyanya iria yakoragwo ku miaka 300 tio nyanya iria tukoragwo nayo not GMO ni hybrid tugathi tugicenjagia no wete ikoragwo ri wa miaka 50 nigetha ukaumira ki andũ marithagia ng'ombe ni makoragwo makirithia ni moiruga it takes ikoragwo na miaka 20 nigetha ukagia na gacaũ kate no rĩu ĩno GMO ni ũhoro wa kaundu keho wina mbegu ino wa mihanda ni gukorwo na umithirio andu ha gweterera miaka 40 miaka kogwo GMO ni guciarithania kindu na kingi utari cia gene imwe itari cia gene imwe no hybrid ikira hari wikire raini mutu ni gene ikarutwo kuri kindu kira na itikia na ine na giki gikarehwo giki na interest yao niki interest yao wa mbere kuringana na science kuongerera uigana wa irio andu mahune kugiririria irio guthukio ni tutambi ni mirimu yes wa gatatu kuongerera wagiriru wa irio icio na ni hoto kuheana tuhoro wa golden rice ikoragwo na vitamin riu hari hakire na guoya ni riri ni twakihuna no safety itu iha tota kuria irio tukorwo turia honu no turitinda thibitari kindu kio guoya uria wina a Kenya ingira maranya ndi athoma ciuria ciao ni ici ndirakuria ti ciakwa guoya ukoragwo wa maundu-ini mothe gutiri kindu ikoragwo kiri 100% no guoya ucio ndauga nduri foundation tondu gutiri ki uthuthuria wikiritwo wa science no ngiona kindu kirakurio ni andu acio kindu kirakurio ni andu acio ni kindu marorete makarora na wakinjira ta maburi ma Faranja kuria ni mariagirisha GMO no gukuria matirenda gukuria ni uhoro wa politics cia kugitira kambuni ciao tondu na technology yo riu toria tungigitira no ya gwitu ile thondekaga mbegu no ta njira atiriri muthungu kuma atia ruraya oke agiriririe nginya ati nie ndingendia mbegu yakwa ndingihanda itagirite ria ya nduka-ini mbeca hari market nene muno ya irio cia GMO Africa warora ni njira rikwe tiga GMO ni njira rikwe tungihota kugia na irio cia kuigana Kenya well kuri maundu maingi muno wa mbere urimi witu no wa thi muno kwanja murimi munini ni gukwendwo undu ungi model wengi undu ungi wa kurima irio tumigunda tunini ta turia tukuria gwitu Nyiri tondu mugunda ucio ndungihota ni wa mbere tiri ni wathukire fiu murimi arahuthirwo icembe o riria ahuthagirwo ni guka wa guka ginya tugathie ginya nu o riria ahuthagira no ugu ni hakwenda kaundu kangi taringi mechanization kuhuthira tu machine tunini uhoro wa mai uhoro wa mbegu njagiriru ona koti ya GMO uhoro wa bataraitha ni tu uhoro wa bururi uyu yes kogo we athathani guoya ndrona thina ni ndrona thina wayo jethete uira na ndimuthomi nyamba kurora uira uria wiho kambuni ciraga gutuhe technology ni turi rhongero nene rwa thirikari to Kalo ni turetwo kari tene Kalo maraga kuheana technology kuri Kalo ni nigetha Kalo ihete gututhomithia na gutwira maundu megi horo wa GMO wa mbere technology ndiheana gutondu acio ni mane na patent wangikora uga kuheana ati nguhe thiri no ni moka ma interrupt ira turekaga tondu turehandagira irio citu ndwi matinoka ati ma turehera kindu tutarekaga turarina irio citu na turariaga ona matanoka ndurarina irio citu no karugano karekeho ni ati tiraigana ni uwe wega few right now bururi ona ndura milioni 5 ugo matarehe irio mahutu yes na ni kwaga irio
Riu horo wa kuhe kari teknology yo ri nyambe ningugwetete ndagitari witagwo Waturu. Waturu ni akoretwo na agithuthuria horo wa mbamba ya BT wa kahinda karaihu muno. Ni guku kari guku karo guku thika. Yes. Na ni njue gatonda na ki interact na ni kugo horo wa kuheana technology ti horo wa kiria ti horo wa timu ne ugo. Haya ni wage ni Karanja wa Ndungu akorwo hara Knoxville ajira ni wateithia andu ingi muno tondu na kerani na guoya mundu ngi wina guoya na ne arakwira ni mundu gwitwo Jackie wa Gorgeous etwo Jackie Gorgeous arajira marero ria me hare na twana twa thukuru kuria akoragwo akeyuria atiriri ciana no cikorwo concern yo ino ya guoya ati mundu arithiaga nduka-ini ni kwagire gukorwo ati nduka kwandikwo ati nduka cito cia Kenya ciandikwo tarura na ni gukwata guthingatithio mundu akamenya ati ino ni ya organic ino ni ya GMO. Iyo ni mitaratara iriho ingikirwo kana ikorwo ne iriho. Tuthi tumenyete kugura indo riri thoko-ini wathie nduka ti supermarket thoko-ini haria wakora mama mboga ri wakora ingere ukumenya ati yume ya GMO maguoya mau na mutaratara iyo ni ra maundu mara bataire gukorwo meki me mitaratara-ini. Okay. Ati tukienderio kindu githi supermarket organic GMO hybrid igi kuritio na bata na kina na dawa fertilizer haya no wageithio ni mundu gwitwo Wandiga ni arakena muno kaiga atiriri muno kira retigira ni mabilioni ni makambuni maumenda go control kira kindu mara mana mafuri mana jam tutikumagweta haya another question eroria atiriri I don't think we don't have a food problem in Kenya. Our problem is wastage. Nituteaga irio nyingi muno. Iyo ni kindu tuliaririria ringi tukiari horo wa mitaratara. Haya Njoroge GMO ndigatiga handu takeruta. Uni mundu witwo Mwangi wa Tukara ari kuria Ndaragwa. Mwangi wa Tukara aturia tutikwikia mutondo-ini ningi kuma ugakorwo ari thina. Ucio no guoya tukugaga. Na guoya ukoragwo ona thimu gitu twakiragwo ngathi. Bitu tiragwo thimu angaki ni gukurehera cancer. Ona nyamu retagwo microwave tura na gukiria andu matangiruga nayo na riu microwave tigo gona heki ona tureretwo atiriri mundu thathe so janjo ya covid ri ni akaire no agakua alafu riu ndi na unu mwaka wa kaigana ucio ni guo alafu ni gwenda kwenda kugweta umwe Africa turi na thina umwe turahura indo icio neti tutirehe irio turahura indo icio technology iyo titu andu aingi ni mahuthirite technology iyo kwihe irio mabũrũri ta Brazil ni mahotete kuigania irio. Can I throw the spanner into the works? Is GMO the future? Yes, it's a technology. Nikuo turorete? Yes. Tuhota kuheo gukudia ta polio. It's a technology and technology is the future. Ni supportaga technology. Ginya technology egatuika atiriri no ndiraruta kuruta wira wega. Riu ni tugukimegeria na andu ni tene indo icio ciakigeragio na guinea pigs ithidigwa ni kuri mweteka hetinya muture mwathi ya kugerania mugika test yanyu ri mutestaga nayo njiguaga ati ungihe gibia irio cia GMO keibai kaiga na njogu kama uka turekia mathamba itaguthira marathira yo ni icio ni ngano cia marimu metondu riri wa mbere GMO nduti dawa DJ muti dawa ni irio igakinya gukorwo ati ni rakinya kuheo andu ni thirire mitaratara mingi ambiririe kurutirwo wira ona iku 1960s. Thank you muno ndagitari. Twina ndagitari Patrick Bataru Kamau kone haria wa magana ni kuria tetu gabara kau ngiambata nako ri gutwara nginya na haria gatumbiro kwa murata itu ito Tanelope ndaka mugokoro wakinya nigetha tuiguane wega bibio Kamau riu ta njira atiriri Kamau wina kiuria hikuri mugeni wetu nake witagwo Bataru hekiria he ati kuthoma ngatheti-ini ya The Standard ciandikagwo ni mundu wetagwo Otake angana ni wale Kipi University hii ni mutaraini etagwo atia Bataru kuri hindi ndakoragwo na column Standard niwe wandikaga ni kuhuthiire muno ndacithomaga akoragwo ya Wednesday yagenagia muno ni wega niguo riu ri ni wahitukia GMO wauga turi ni personally ndina thina nayo na ni ndingira mundu ndakamirie tondu ndiri na wira ta muthomi ni ndiri na wira ati kindu giki no giguthukia ajira ati angithie nduka-ini Kamau akore riri kagoko kega kandikitwo gaka ni ka GMO na kagoko kage ga kienyeji
ti gukorwo ke GMO kana kienyeji kungituma agacagure kiria aracagura agicagura na kiria ekwendaga gia kumuhunia kana kia kumuteithia mwiri muno rigikora nguku iri ya GMO na vitamin ikiritwo igacenji igekirwo gi science igekirwo vitamin na nicio ndirabatara ni ndingigura ndanyita muno ndikiriria muno no andira marandika ha guoya uria menaguo guoya ri ho gutiri uchenjia guka gutari guoya ucio ni nomo gukorwo na guoya tondu ni undu mweru ni undu mweru ni undu wigie kaundu gakoragwo kari thiini wa mundu uhoro wa irio na nda niguo ni baguo wega ugati nguo ri nguo ndi na thina muno no kindu giothe uraikia haha uguo gikoragwo na wagiriru wake ikoragwo na spirituality yake ikoragwo na riri na culture yake ikoragwo na health maundu macio mothe ni mabata muno. Thank you muno. Ni thank you. Thini wa studio tumana mundu gwitwo Dr. Patrick Bataro akoragwo mwarimu kuria University ya KU na tukwaragia uhoro cio wa Ndereti ya GMO na niguo maundu maingi muno megie uhoro wa GMO na nije maundu maya ona mundu gwitwo Ndereti ihura ni amarumagirira muno makiria megie uhoro wa technology na ri technology ya Kenya ni uhoro wa irio ona ndone gikira andu ingi guoya no ni ndigona kahago kire guoya kire gwendaga ni umenye ati Ndereti ya GMO tukia tukimaragire nigetha tumenye ni atia wega na ni atia uru gikorwo wi ukoretwo hindra twarana na ukanuregwa hiwe na woni ngurani wigie GMO no ndio na igwita ha nigetha tutaririe na tukumenye tondu maundu ma mothe ni maitu na ni maratuhutia to njoroga wagire njira acokere na mohoro maitu na njira nguhe maitha rira thithatu thengi muno na ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe twakinyia tabarira ino oro rucini hau nie kindu itangiria no cuma. Thank you.